Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, ũthiũ wa kaunti ya Nairobi ũkoretwo ũgĩcenjia o gwakĩa. Ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa kũheana motungata kaunti-inĩ ya Nairobi NMS rungu rwa Major General Mohamed Badi, ũrĩa wathukĩirwo wĩra ũyũ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2020 nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta. Na mũthenya wa rũciũ nĩguo gatũrũ ka ũhoro hĩndĩ ĩrĩa NMS ĩgakorwo ĩgĩcokeria kaunti ya Nairobi motungata mothe 14 marĩa yathukĩirwo nĩ Uhuru Kenyatta. Nĩ mangĩrathire kahora kidogo mehe mĩeri ĩngĩ 3 makĩambe magĩthondeke thirikari. Ndũrona thirikari ndĩrĩ ĩrathondekwo, matakĩrĩ na CC, matarĩ na chief officers, mathiĩ marathondeka thirikari. Na ithuĩ ona NMS yathiĩ rũciũ kĩroko, o rĩrĩa rĩthiĩ nĩ tũrabatara services. Mwaka wa 2020 motungata 14 nĩ matunyũkithirio thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa ũrĩa warĩ gavana Mike Sonko, thutha wa thirikari nene gwĩkĩra njika wathani wa Sonko kuona warĩ na gatithio harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. At least the city is alive. At least things are not at a halt as they were. And that's why you need the next administration to be able to fully take charge and to take the best of both worlds. And the extra tasks that we have taken on board, which are ongoing projects, I'll be more than happy to hand over. I know you'll make this great county prosper. Na thutha wa rĩathani rĩa President Kenyatta thirikari-inĩ hĩtũku mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2021, Major General Badi agĩthukĩrwo motungata 14 marĩa nĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, ũkui wa mũingĩ, wĩra na wandĩkani wa mũingĩ, ũtheru ta wenji wa ciro na ũtambia wa maĩ na mĩbango ya ũkũria wa kaunti ya Nairobi. Kuma athukĩrwo motungata maya, Badi na timu yake nĩ mahotete gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ 28 cia gĩkĩro kĩa level 2 na level 3, imwe ciacio ikĩrugũrio nĩ President Kenyatta na iria ingĩ no irakwo. Harĩ kwagĩrithia mĩthiĩre mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, NMS nĩ yendekithirie ngari cia ũkui wa mũingĩ ithamio kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa NMS yakire thitĩnji ĩmwe yacio ĩrĩ Green Park, muoroto ũrĩ kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Uingie huko barabara za Gikomba, huko hii barabara ambazo zinaingia kwa hawa wachuzi wadogo wadogo, uingie huko pia urekebishe haraka. Program ĩyo kana design ĩyo yarĩ kuo tene no nĩ yagĩte implementation, tondũ county governments iria ikoretwo kuo hau mbere nĩ ciagire foresight na ikĩaga managerial skills na competence cia kũruta wĩra ĩrĩa NMS mara succeed. Oho barabara cia athii a magũrũ mĩkĩra-inĩ no ciagĩrithĩtio na njĩra ya gwĩkĩrwo cabros, mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere nginyanagia na rĩu. If there are structures within NMS that are working and that are proven to be efficient for the sake of Nairobians, those then will be maintained by the next administration, should be maintained. Thirikari ya President Kenyatta nĩ yongereire ikereka rĩa NMS nginyagia tarĩki 9 mweri mũthiru, thirikari ya kaunti ĩgĩtigĩrwo o motungata ma gĩthomo, mathako, ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ, wonjoria na thothaitĩ, ũtambũrũkio wa mahinya na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũgai wa kĩgĩna. Kũringana na ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo, NMS ĩrabatie gũtiriha ũtungata tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Muda ukikwisha umekwisha, tuache wengine waingie. Mimi huyu Badi amenifurahisha ya ukweli kabisa. Juu hata ile msangamano ilikuanga hapa hivi kitambo. Unajua kama huyu Badi angeendelea hata hii Nairobi ingechange ikuwe better kidogo. No na ikerekere NMS rĩgĩkinyaga mũthia mbere ya ihinda rĩu, Gavana Sakaja nĩ araine kũrutithania wĩra na amwe a arĩa mandĩkirwo nĩ NMS itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra motungata mamwe matinarũgamio kwa hi na hi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.